I think you remember. The dog in an aggy ha. Gimweta giciwawa. Gimwira mundu ona ndari o naki. Na ni anitawanya batirie guku. Andu makinyingirira makihura makijira wewe mwena wa Kanyari no aririkana do remember banya. Ndokire ngingira ha. Gimwira the guy me pretenda ona kumurora mwenyewe atiriri how comes banya mwarekia guthika mundu ucoke woeci ya no citware trip ona no gwikorwa ahil enu we ukwiro ni mundu wa kwinawe ti undu muhuthu ona hanini ngira gatuta agikwiro ni mundu wendete na ona ndungihota ati wambia kuoya ciana ati wambia gucitwara Masai Mara agani ucitwarire pizza in kaundu takauga tingiha beni ona hanini ogu mundu uyu uri ni ndambie kuria ciuria ngiuria atiriri yes ni mwakiuga ati ni marendanite na Beti agaki mwanjiri ona ndagitari ndangiaria uguo ndangiukaria ige mundu ucio ti gikuo kia murimu ndio kile kimwira uguo mukiuga ati anga mukinjeta ndagitari wa mbia ngimwira no gikuo giki mugoka kumenya rita na ngikira nie ngiuga atiriri kireke ngikire na mai ni undu ni itumumu cia mwa gufuata igitumumu kire kingi ciero okintrole na guku tugwa irima ye mwa irima yothe riu ni ndendu mahiko kamaitho ni ndi marona ciwawe no niki giki mundu tari na bata piu na ciana iria etua ni aciendete na mundu tari na bata kinya wa family mundu i greed na besha riu ni taki banya besha ni taki onogeo besi cio na wagetha yuri besha niki na nikio ndona kaundu gaka ka Beti karathi kuhoerera kuhokera kiundu ningi tugokera tukambia kwaria na tukwaria nginya ciana ici cione kihoto giacio ciana ici ni ndrona ni neo cue ni arere ciana icio cue ni arere ni undu nake Kanyari gwake onekana nitena guoya biu nitena guoya itare menya kandi maskado maria arenderio guoya ni undu wa scandals iria ari nacio arenderio guoya ni undu wa scandals iria ari nacio na Kanyari arerwo atiriri Kanyari ndirigwa ndari na thina no go mamwa Beti augire as long as ciana irutwo ku na ciwa weno ndiri na right ya ciana ici Kanyari na family ya Beti if you need us tabie ni murugame hau gate-ini muge ni mwagira ciana mwikega video mwe hau tuone ni mwahingiririo mutikamenya kuria tuma iti tutinge banya and then hapo kwa gate mufungiwe ni kugeria ni mwagirio ciana. You will be surprised at what the magagoro they can make a year how Nagari, Mugera Ciana, because these children are not safe. Seriously, are not safe in that house. We are powerless. Go for the children. Who get more he get your gate in it? Okay, Banyai, na mudu yuri need kuingira life kadha. Na ndaingira life kadhari, gakora andu mamui, agigira makoiga ni neighbors. Maikaraga nake ni mamui akona ane obesa agure rori ndagurire rori akonire uri arake maroiga aratari mamui hena we US ndaigua kia baba boy kwena kindu urenda gutwira atia ucoke twi ndagitari rori ni ciagurirwo aya reke tukithie na mbere na ndagitari ni ugukinyirirwo tumahe ndagitari tuthie kwi murathime tuthie kwi wairimu tucoke tuthie kwi aya mundu uyu uri mundu ndeigu ona rori ndeigu ndagurire na kwa twika ati ni akobesa rori cigana igiri no twacoka twathikiriria mundu ona ni murebi na niwe muraiga atiriri ni atigwo na ciana mundu rekanira nginya ngari-ini. Can you imagine? Gari ya mukui ona kiongo kia mukagiti kira atwika uri amuraiga ni aramwendete ati ni face of love ati ni maraona gia andu arete uria wendo wagirire gukohana mundu ucio niwe muraiga atigirwo sky niwe muraiga atigirwo Daniel riri
ucio muraiga ati na skado agan ena 310 ora tuturete twonete ciana ku noguo niguo gutura njugite ciana icio iturite ithiete ku ona ithio cio muru ogu mwagiga kuga mbere ni muru niki ciana icio citige guthii kanitha inde na igathii haria mbere ikageithania na ciana icio iturite ithomithitio na mbeca icio cia ithe o icio muraiga ati ithe akoragwo na skado oguo ni undu uria ndirenda kuga nicio ni ithe ona ni atige guoya ona agiririe aukage haha live twino ya banya goka gathikiriria andu maramumiriria na tiga buata live ya iguoya arathie TikTok cia mabloga iguoya iramwenderia guoya ikimwiraga ni eguthitwo kana egukinyirwo macira maria nakorwo mo igoti-ini kiutikigiria kingitumane erora meno samba one support iria nayo mena nyina wa beti na ira mubango ucio wothe arabangirwo hau uguo arari musamanio kanyari have nothing to do with those people tafadhali acio mahutagia kindu giothe githarathara avoid the charms of that woman ngedira mugweta rito avoid the charms of that woman na kanitha yao ni center yao ya sanitization hau ni mundu athia guthandirio Wariro ne shiro wa kradi maundu ha murumite ta ngui ati ucio sai ne twarega gutiri undu mutari onaga ni undu wakwa kuhuthira ici ni undu ni mathi kuheo mutu ni maheo mutu nikio matarenda kiria nikio matarenda kuigua na irio matwekete ya kwendia urigithathi wao andu matwekete ya kwendia urigithathi wao ni undu wa mukimo irio cia muthenya uyu muthenya umwe da ukohwo na nda ukoiga cai ucio ndikunyua cai wa ng'ania ndikunyua kiage ikunyua biu mugwe irima inyuothe ndagitari ati etagwo ati ni araheirwo mutu akahingura ikumbi ringi yes ai mwathani ndariaria ndarigikaga urierwo ni atondu ikumbi ni riagikirwo irio ni ikumbi riagikirwo irio wathuka au akiri oturi au ne oturi mundu ahigwo ni nda igakinyo ugakinyo itekere ya nda ukagutho itekere ya nda ugakira tani ashindwe ukagutho itekere ya nda ugakira Sinarogi mahuthagira irio ugikana roto kiria irio someone somewhere is doing something. It's a spiritual thing. Something, yes. There you go. That's it. Dr. Charles Omongea. Banya. Yeah. Auja kuva mimi naongoja time yangu. Najua umeniambia after Dr. Charles. Dr. Charles, I'm so sorry. Wacha nikuache useme ya mwisho, kuna mtu mwingine alikuwa nenda before me. Alafu mimi nitasema yangu because Mr. Banya. Yes. Hey, si kuchoma. Umesema ukweli. Ndio. Because kwa sababu tumefika mahali Hold that thought. Utapata time yako tutafika hapo. Ndagitari rekereria nigera tuthie kwi murathime tuigire kwi wa irimo tuthie kwi tucoke tuthie kwi wa ithesh na kwanza kama tuko kukado kugate tutikunywa cai wa ng'ania na mutire muratwiria ni makane maheni mwe ati tondu ni muigwa banya ni ambia kwaria haha na mutie bete utweria kana banya na uma wondu ucio aroiga mukoiga cai wa ng'ania tutikunywa abai mutwerie bari niki arenda kugain hari ucio. Thank you Dr. Charles. Thank you. Mungu akubariki for saying it. Okone muhujia ri banya ni ya shirika acio arenda ng'onda ya shirika banya arenda mutia mwenye niki banya on from kutoka wapi Banya ameanza hii mambo ajaiuliza mtu. He's a self-notified person and I respect him. It's my first time. Dr. Charles, God bless you. Aya ndagitari reke tukwe mundu ene yes. Okay, thank you Banya. Nie nyambe njuge ati twitarurire rwa gikuyuri ni twekirie kindu gitagwo so much value hari kindu gitagwo face value na nikio wonaga no horo wa kanitha warehire thina muno
tondu ithuĩ twĩtarorere kĩrĩa kĩmuvagia emotions citũ na ngoro citũ nĩ kĩrĩa tuonaga na nĩkĩo wonaga ona schemes ici nyingĩ wanaigua ciokora cianatunya andũ aingĩ casualty aingĩ marĩ Agĩkũyũ tondu tũreretwo na ũhoro ũcio wa gũkumia mũno mũno gĩbica kĩrĩa andũ maprojectagi na tũkariganĩrwo atĩ ũngai na kĩrĩa yendete. Yes, na tũkariganĩrwo atĩ ũngai nĩ wathire thĩ mũno kũrĩ andũ aingĩ ũrĩa acũcũ witũ metĩkĩtie na makehoka Ngai tiguo andũ a generation ĩno mehokete Mwathani andũ nĩ maingĩririe ũkora nĩgetha magĩe na influence. Rĩu tũgĩthiĩ harĩ ũhoro ũyũ wa Betty Bayo niĩ ndĩreciria o mũndũ wothe ũragitate regardless ya arauga atĩa kana arauga atĩa ndĩreciria principal interest ya kila mũndũ nĩ welfare ya ciana icio cia Betty Bayo tondu tũtingĩenda gũgakinya handũ ũgatuĩka atĩ Sky kana Dani othe nĩ maingĩrire depression-inĩ kana nĩ mambirie kũhũthĩra hard drugs atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wekire atĩa oimĩrire harĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mamu wao. No toguo arĩa angĩ makiuga rĩ, I think this issue nĩ ĩregete to go to bed because there is something the spirit of Betty Bayo wants us to discover. There is something deep. Na otoguo mamu wao aragitĩtie atĩ kũgĩe na ũhoro ũcio wa postmortem ona ningĩ ũrio ingiuga kaba kũgĩe postmortem so that everybody's heart can be at peace. Tũmenye Betty Bayo nĩkĩ ekire tondu Betty Bayo ndarĩ wa family yao peke yake hapana kũrĩ andũ anarathima na nyĩmbo ciake. She was a national figure. Harĩ andũ aingĩ mũno manahutio nĩ Betty Bayo in one way or the other. Mũndũ warĩ depressed akĩigua rwĩmbo rwa Betty Bayo rũkĩmũhe hinya na mwĩhoko ũcio na akĩambĩrĩria kwĩyaka na maũndũ makĩagĩra. In regards to these children, niĩ ndiramenya why there is a debate. The children should go with the father as long as the father is alive. Niĩ ndirona nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na debate maikare na Tash kana maikare na Kanyare. Na Kanyare nĩ atige guoya o toguo mũrauga. There are so many people that are willing to help Kanyare online and even on the ground nigetha akinyire kihoto giake tondu niwe muciari wa ciana icio na birth certificate-inĩ ya ciana icio as the biological father. And again banya no nyende tuyurie atiriri angikorwo mundu uyu gwitwo Chiwawa reke ndimwite Chiwawa for the sake of ukiaga ugikuruhania maundu maingi angikorwo he ciana ciake thakame yake ciana mena mutumia uria mari nake maturamire handu magitura na kuratuikania ndatikagi responsibility yacio ciana ciene na kumake it worse cia ex wa mutumia wake mutigaire na ni kuratuika matiganite no undu wa ex uyu gukorwo ati mutumia uyu ni mari in contact na ex wake maita maingi nicio kurora. So beyond the grief tondu riu andu aingi thaici turaria na kimakomba nducokia gikuũ kia Betty Bayo na no nginya tutuike logical na tweherie uhoro uyu wa kuroraga maundu na kurerwo na tumenye ati gutire mundu Ngai utikoragwo kiugo kia mundu. You know, we have developed this culture as the Kikuyu community ya gukoragwo na andu tukoragwo tuigite in a certain regard ati mundu fulani angiuga Banya ni mundu mwega ithuothe tugeciria Banya ni mundu mwega na nitukubatara tweherie undu ucio tondu nituragoca andu na we are selling our sanity for 2 kgs of maize flour. Niturendia ogima I don't know how to put it in Kikuyu but niturendia gwiciria gwitu rekende gwita gwiciria ni undu wa kindu kinini muno. And the sooner we realize ati Ngai ni akoragwo ahete o mundu kindu twita discerning power ya go tell truth from lie no tugaba tuteithike twita andu. And I would urge Kanyare ndagatigana na ciana ici na ndakenderio guoya because of course they are going to play his past against him but that is just that it is his past. Na angikorwo past iyo yake ndiaiganire gutwarwo igoti-inĩ athitangwo na ohwo then it was no criminal past na gutire hindi ungiuka kumu blackmail na the fact ati ni atagia andu 310 ati ni afikagi miracles handu aririe nderoreire clip yo a few weeks ago na akiuga atiriri we ni kuhunjagia na kera andu mena imani mamuthukire 310
na mundu tani kana tawe banya akoya thimu yake o wega akahingura icon ya M-Pesa agathie ha M-Pesa agekira namba yo arerwo agekira amount na agekira pin with no coercion. Koguo if you are talking about what Kanyari did in the past, if we are willing to forgive Chihuahua for all his past mistakes, then we must also overlook Kanyari's past mistakes and to recognize the fact that never the blood father wa ciana ici na heo kihoto ya guikara na ciana icio. Na I think ona andu mangigikorwo na contest ati kana Kanyari no ikare na ciana icio, the next best person ni social wa ciana icio, because let us be honest, ona gikoro Kanyari tondu ni at this point nyajetie ko question intentions cia Kanyari na ciana ciake. Kanyari ni oe muci ucio koragwo. Kanyari ona no giatiriri ni ndenda kwanjia nyambe thie parental classes, no in the meantime ciana ici ciakwa ni ciambe cithie gwa soso wao. Soso wao giatiriri hena mwiretu witagwo Joyce uria wari na beti, uria wacurikaga na beti, uria wambite akaheo value permit. Kanyari uge ciana icio ci kundu ku nyambe thie parental classes, na tuone agithie parental classes acokio ciana ciake acitware kindu gitagwo grieving sessions, cibundithio kiundu kiu gitikana nyite. Tuona Kanyari ni athi kiria ambe acirute ku. Kanyari ciana icio to mwaka ciuke, you need to kuga ni ndenda kwamba guthie parental classes, but in the meantime Kanyari, we are questioning your intentions of your silence. Ni ndiroria silence ya Kanyari, does it mean good for these children? Agikoro ni uretigera ri Kanyari twatha ne ciana ciaku ithie kwi family ya beti icio ne thakame yake ino Chihuahua ndiri na thakame. Muthenya umwe ungeigua ku ne kunywereirwo fangire ne kunywereirwo thigara ri wiwe mwana waku amwire tu ni hahamu ri. Can even Kenyans forgive you Kanyari? Can they? Your silence, what is the intention of your silence? Agikoro ni uretigera athana ciana ciaku ithie kwa beti kwa mucie iyo ne thakame yao, their blood is you. Banya na by the way ona uguo turuga Chihuahua ni kuratuika ni mundu frequentaga US agicokaga Kenya maita maingi. That will also affect the stability of these children muno tondu ciana ici cie thukuru na cie thukuru Kenya. Ona nie ndirona kiene gia ku disrupt muture wa ciana ici gucicenjia thukuru kwambia guci introduce kuri maundu mageni na a different way of living their life. Koguo ciana ici I don't see why Prophet Kanyari is afraid, and they should by the be bold na arie netikire kwaria atige kuoyo na wakati nekende mwire Kenya stigani gutinda mugithaina Kanyari ringi kweka taramenya ciana ciake the kind of environment ire silence yako Kanyari na watoto yako, what does it mean? Because we will need to start questioning that. Go for parental classes. In the meantime, ciana ciaku ithie kwa beti if you are afraid. Ona furthermore Kanyari ena track record ya provide ciana icio ni tuonire screenshots nibo turaga mari hagira thukuru nibo mekagira maundu maingi, so we know he financially provides, he's financially available for those children. Let us not doubt his ability to be there for his children even emotionally. Todo na nyokona ya thukare no ikaraga na ciana ciayo. Not just providing, love is also protection. You have provided, now love ya musiari is protection. Protect your children Kanyari, that is what love is. Protection, provision. Now time ya protection imefika. Kena ubanya ngirikia ri dress ya ciana cia beti ingeigira online ciahota kuona ta mamu ara discuss what tondu andu matimwendete, but one day in the future they will look back na nimakona akikorwo hari andu marugamire na family iyo na gukinyira kihoto, because like you said gikuo ni kia normalizeirwo muno Kenya. Kwirega gukua ciana 21 thukuru yari nyire ikihira ku. To date nobody has been held accountable. Ciana 21 children, nobody has been held accountable to date. We have normalized death to the extent that no atu wa kawaida. You can't even speak for the voiceless. Ciana, I'm telling you, Ciana, you could not speak up for the voiceless. Ciana, yet you have grown up cowards. Na mutora uyurete kandidate ni muri. Wase gaiwa nyuneke kuoya. Na gaiwa nyunyu mutora kandidate when you cannot speak for the voiceless. Modie mwire gaiwa banyara ugire wetu hoya ganewe ke kuoya. Moka de muonye gayu tarike kuoya. Moka mufuate gayu tarike kuoya. You can't even speak. Ciana 21. Accountability. Yes, Ciana 21 just went like that. I don't know.
tukwenda twehuge na tumenye ati we are being misled. Na there's an English saying you got fool me once, shame on you, but fool me twice, shame on me. Twaga guthoma na maundu maria marahappen season ino gutikire hindi gikuyu tugathoma na tuguturio rimu. Ona taru ndironire uhoro wa siasa no wambitie gucoka kanitha-ini na nduracoka forcefully uracokio na tumianya uguo. Ndeciria he handu muraiguire hahintwo kindikini egucera kanitha wiho uretua muno wina raia na ki. And that is by the time turakinya na tatu re-election, you will see we will make the same mistake because we don't learn. So we had better learn from this na tumenye na tuige na tweoria kiuria muno tweoria tiriri andu aya ari a German Shepherd na andu aria angiri handu hothe mana korore ni hamwe na mona mukaigua wagiriru thutha-ini. You know, their track record speaks for them. Wana muona ha ukona wagiriru. You know, kwa mundu ngerireti na prosperity ya handu ata uria andu we uria memenete mwikagirirwo andu eru ni undu wa kwimena mukona andu eru. My God, kina andu eru. Oh God, Kenyans ne mogukira ka mutigukira murekirirwo kina andu eru kala ati tondu kindu ni githaka you worship it. My God, Kenyans mutamuka na regani mbanya na tuongeze mwire the gateway ya miaka 30 ya William Ruto's presidency no amerutira Mount Kenya. Wote kono kogeni wa Kenya akiruta saficio si Mount Kenya peke yake. Na wanocio banya nie ni nyonaga ni tuturite naguo wanocio wa gwikira face value tikindu tondu ni kieru kana mundu atondu ni mwera. And I have nothing against andu aria makiri lighter skinned, but uhoro ucio wa kuonaga weru tari guo thaka kana weru tari guo intelligence ni undu tucoketie na thutha handu hanene muno na tukariganirwo ati we are all equally capable and we are all smart in the mind. Andu ni mambie gwiciria ni matige wana. Let us think and let us reason with all our faculties. Tondu twaga kuhuthira hakiri tugutura twi neo-colonized. Thank you. Thank you. Oirimu Kimani. Niwa ndiramenya kwambia tondu maundu ni maingi matari maringithie. Mureke njuge atiriri ndaiguire andu makiuga ati Kenya ndiũ kana president waigire ati Kenya ni gukinya handu haria etagwo Singapore. No ni kwenda kuga tugigakinya hau banya. The first thing we need to do ni kweheria kindu gitagwo emotions. No cio ndagitukinyia uria wogire uguo ndagitukinyia kuguo gire gutkura. Exactly. Na kuhutira ugi. Yep. Kuhutira ugi na kweheria kindu gitagwo emotions. Na mmenye 2027 ni roka. Na tungithina meciria maria ndirona social media tutajiangusha wenyewe. Tugutura okombo-ini, especially andu a bururi wa Gikuyu. Tugutura okombo-ini miaka mingi muno. No ni kwenda gukena muno ni tondu wa andu tawe banya, andu aria Ngai arahurite mahinda maya. Tondu ni he maandiko me thiini wa ibuku ria Joshua uria ekire ati agire na generation yingi after the other generation, the previous generation makwiriire weru-ini 40 years magikwira weru-ini. Na maandiko moigaga ati Joshua ni aruithirie kanda ingi hau akiruithia generation ingi iria yatikire over. Na kwenda kuga atiriri andu aria mekuo ti aru. If you understand what I'm saying, andu aria mekuo na ni aingi matari aru kinya makanitha-ini, yani ndiramenya uria kuhana. No ikonde ithuĩ. No Ngai atangimeheria othe ameherie arahure generation ingi. We will never change. We will remain the same. Ciana citu ciuke cikorerere tuhana all the same. Ndirikanaga hindi ya Moi maibata ni atetaga muno. Riu ni ithuĩ turateta mahinda maya. Na reke ngwire ciana citu no igateta. Twaga kwarahurwo ni Ngai mahinda maya. Tweheria Ngai amwarahurĩte. Inyuĩ andũ nĩo maregete kwara. Exactly. Ngai nĩarutĩte wĩra wake. Twambe tugiririe kanda ici citurite kuo miaka nenda rudi matari aru. Ngai aruithie andu angi na andu aingi metikire kurua mahinda maya na ni kurua meciria na hakiri na miturire yao.
na murugame na manake hoto na mutige kuhura andu aria marahuthirwo ni Ngai mahinda maya tondu reke ngwire tugutura uguo we will never change. That cycle. Tukuthiururuka Sinai miaka 40. I mean the wilderness. Kuma hindi ya my grandfather to my father riu ni ithuĩ tũranegena gũkũ ũrĩa bũrũri ũthũkire. Ciana citũ nĩ irona ũrĩa tũranegena. Riu gũtigũkorwo gwĩ kwega. Nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, in the year 2023 na nĩ kwenda gũkũnga mkono mũno ũhoro wa kũrũgama na Kanyari mahinda maya. Na niĩ ndĩrenda gwĩciria Kanyari, either he's brainwashed or something is wrong. Nĩ kũbatara editach na aini aya tondu matiramwĩka wega. Nĩaretĩtwo headquarters cia ũira. Andũ aya metagwo macelebu ndigwĩciria nĩ maramũteithia tondu banyareke kwĩre korwo nĩ ciana ciakwa cikĩ ũndũ-inĩ ta gĩkĩ. I don't know. Ndiũĩ andũ aya mwĩ comments-inĩ korwo nĩ mwana waku we wĩciarĩire. Tondu no njugire Kanyari nĩ aciarĩte ciana igĩrĩ. I don't know what kind of a father he is, but this is not normal. And if anybody thinks it's normal, it is not normal. And I think people need to see it as it is. 2023 he mutumia watunyĩtwo ciana ciake igĩrĩ. Nĩ mũini ithatũ actually. Mũini ũĩkaine. Na agĩũka page-inĩ yakwa akĩnyingĩra inbox akĩnjĩra ngwĩka atĩa. Mĩaka ĩtatũ ndũraga ndiraga. Ona ndirĩaga. Ngĩmwĩra reke ngwĩre. Caria atumia moĩ kuga mbu. Tondu anjĩrire nĩoĩ nginya kũrĩa ciana ciake cithomaga. Harĩa Kahawa, andũ arĩa manibuataga page-inĩ yakwa, they know this story. Kahawa West, nĩ Kahawa West, kanitha wĩho ũraranwo nĩ kanitha wa PCA. Ngĩmwĩra caria atumia nyakĩnyua ciĩho cina kĩnua kĩnene ciũĩ kuga mbu, ciuge mbu piũ. Maige mbu piũ madistract itũra rĩu rĩothe. Na ndakwĩra mũtumia ũcio nĩguo ekire. Ũguo nĩguo ekire. Agĩcoka mainainirie ngĩti ya Kahawa Sukari makĩinainia nginya ĩkĩhingũka kana makĩhũra washman. Magĩteng'era mũtumia agĩteng'era. To cut the long story short, athire nginya harĩa mwana wake arĩ akĩmuoya video ĩ page-inĩ yakwa akĩoneka ateng'erete na mwana wake. That is how she saved her own children. Mũtumia ũcio ndĩramuonire last year na ciana ciake ndĩraigua gũita maithori. That is how we should be. Angĩkorwo ndũciarĩte ciana ciakwa ũracirera nĩkĩ ndĩ muoyo? Who does that? It is not normal, my friend. Something is going on with Kanyari and it needs to be pointed out. And if he needs mental help, he needs to get it immediately. So this is not normal. How he's behaving, I don't know. Na reke ngwĩre, I don't know maige ũrĩa mũkwenda kuga nĩ ũndũ wa Kanyari. Maige he's an unfit father, mwana mũirĩtu, whatever. Niĩ nĩ njũĩ ciana icenjetie maithe mao. Manyina magakua na ithe wao wanyuaga njohi kana mekaga maũndũ na kũu. Ciana ciao ikĩmacenjia. We have not even given this guy a chance. We are already jumping into conclusions of how he's gonna not be able to take care of his own children. I think this guy needs a chance. He needs a chance. Tarora andũ ta Nyako mani matũra marumanaga gũkũ social media-inĩ. But I can tell you Nyako is a good mother. Nĩnyonaga ũrĩa etaga kĩmwana gĩake ũguo agĩkũmanagio ũguo. Ũkona parenting ya Nyako igũrũ mũno. Vitu zingine ni content, my friend. Easy vitu zingine ni content. So, let Kanyari be given a chance. Na andũ arĩa maramũtara mamũtare wega. Na mamũtare wega. Neherania na andũ arĩa mataramũteithia tondu ndikuona aini ta maramũteithia aro. Kwĩna aini maramũtwetwo. Kana Kanyari is a part of the syndicate. Oh, he's a part of the syndicate. We are beginning now to doubt his mental status because he could be a part of this is not a returning father. This is a father who has been in the life of his children for a very long time. Na nĩtuonete na evidence atĩ nĩarateithagia ciana ciake. How is it now atĩ ga process kau gatigũthiĩ na mbere nyina atarĩ ho na nyina angĩkorwo mamu wa ciana arehokeire ciana ciake mũgũrũkire? What makes people think that he cannot manage his own children? I think I have a question like you. Something is not right. Something is not adding up. Something is not adding up. Something is not adding up. I don't know what's going on.
I don't know why he's silent, because the more he's silent, the more we become suspicious. I don't know. Children are being exposed to more danger. Andũ othe maroiga Kanyari aneo ciana nginya kũndũ kwĩhwararira ona kuo kũrerirwo aneo ciana ciake. So he needs to rise up. He needs to rise up and do something about that. Na reke ngwĩre, he'll be very surprised that he has so much backup. There is a very clear plan to separate Kanyari na family ya Betty, so that mundu aroe embarrass yake kivi yake. There is that, and it's very clear. Reure ona Mwaigati anasema anajua mengi ata trend. Reu maundu mau mengi ni moikiraria guku ta muguruki. Anyway, people already call him insane. Nikiaretie garutania maundu until ciana ciakwa ciuke moko-ini makwa. I would do whatever it takes. I would do whatever it takes, because he's not an absentee father. He's a very present father. He's not dead. And he's very much capable ya gutekera kia ciana ciake. Na reke njuge atiriri, tugigakinya twituike Singapore, ona makanitha-ini ndiwi ni atia kurathi na mbere tondu kundu guku ungihutia ahunjia mwe twikire mathare na makanitha maya no tuthira mbere gukorwo mathare. Ndirakwira ugu trend, because what is happening is that people are worshiping the ground that their pastors step on. Koguo na kumariria logic na kumahe facts is not going to work. Tugigakinya tutuike turetwo Singapore, we have a long way to go, because we need to hold our pastors accountable. We need to stop worshiping them and idolizing them, and we need help, because I think there is a lot of childishness in us. Tugimare na torue rege. We are the new Joshua generation. We cannot allow this bad manners to affect our own children. So imagine tugiehera kuhana uri ciana citu iguka ikorerere matahiko maria mekuo. It's such a shame. It is such a shame. Na ni thayu banya. Thank you very much.